Gatho muno ni undu wa gucoka allegations ni ciarituha cigi kihiko giki kia Betty Maina na muthuri wake wa ihinda riri mubunge wa kuria Mathira kaunti ya Nyeri Eric Wamũmbi na ni ndeto cia korwo ikinyagio oriri Betty Maina na Wakĩrumba mararumania guku nenda-ini aingi matiroe ati Wamũmbi was once married before kihiko giake to Betty Maina riu magigi megie kihiko kiu kia mbere kia Wamũmbi makenyagio oriri Betty Maina mararumania na Wakĩrumba guku nenda-ini no itana kuhe icio toria ciagikorwo ikenyagio guku nenda-ini etikira gukorwo gitanonio notification na subscribe niguo ndukahitũkagwo ni ndeto citu. Besides ugemu wa engagement ya Wamũmbi kuri mubunge wa kuria Murang'a Betty Maina and their multi-million traditional wedding kuria twakorirwo tukiona president na deputy president wa ihinda riu Rigathi Gachagua makigrace that event allegedly kwena magigi andu matakiwe maundu maubuka riri Betty na Wakĩrumba mararumania at first githaiga wa cai nuo gucogothete Betty Maina akigeria gukorwo akimwira no nginyagia aritariria maundu maria makorirwo makihanikira mutumia wa mbere wa mubunge uyu wa kuria Mathira Eric Wamũmbi niguo oke kuhikio. Allegedly gutwekaga ati first wife wa Wamũmbi akorirwo agikua in an unclear circumstances kuria gutwekaga allegedly mwire wake wakorirwo wiketio demu kuria kaunti ya Nyeri hakuhi na farafara eno ya kuma Karati na kuingira taoni ya Nyeri. Muthoni akorwo akihutia ici akiuga na demokuoti but sisi haturushi watu kwa dam, remember you almost finished mwingine pale Roosters. Wakĩrumba akorwo akirespond kuri ndeto Betty Maina kugoretwo akigeria kumwanika nacio akiuga ati mundu wetwo Wakĩrumba is dating a former PS wa Energy na ni kuiga aigete Waithaka wa Jeni gwake ni ndeto iria ciagikorwo cikiumana na miario eno iraikanirio ni Betty Maina na muthoni Wakĩrumba.